Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaũntĩ-inĩ ya Embu na ng'aragu nene nĩyo ĩkũrĩire aikari maitho kuona gũtirĩ kĩndũ maragethire amu irio iria marahandĩte nyingĩ iromĩire mĩgũnda kumana na riũa inene. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa njũĩ mwena ũyũ nĩ irĩkĩtie kũhũa na wĩra mũnene ũrĩa aikari marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wa gwetha maĩ mao ma kũnyua o hamwe na ma kũhe mahiũ mao. Ona ithima iria tũrenja gũkũ ti kĩrĩa ti recommended tondũ manjĩ marĩa nĩ ũkuona ti mega. Rĩu ta tiga arĩa mekĩrĩte manjĩ ma Ewasco acio mena advantage gaturua namo ona ũkĩthiĩ kwĩ neighbour ti kwaga gũkundia gũkagũra. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Ena rũrĩa kaingĩ rũkoragwo rũiyũire no rita rĩrĩ no mahiga matigĩtwo amu maĩ nĩ mahũĩte, thĩna ũrĩa aikari maugĩte ũhotometie mĩhang'o ya ũrĩmi amu irio iria marahandĩte itinahonokio nĩ riũa. Ona ena ĩrabwa ona andũ bakorwa nao makĩbũta nundu kwĩ mararĩmaga na maĩ na kiangazi ĩraũka nĩũĩ ĩũkanaga na mbura mbura ĩtarĩ ĩguo andũ mabũta. Ihoya rĩa aikari aya nĩ thirikari kũmakinyĩria ũteithio wa irio na maĩ mbere ya matoretio nĩ ng'aragu. Ng'aragu rĩu gũkũ thirikari no ĩchithirwe ũndũ ũrĩa tũkũreterwa mũcanda gwakaĩrĩ rĩu ta mĩbuu kĩrĩa ta ng'ombe na mbũri kũnyua manjĩ nĩ cinda. Oho mendekithĩtie thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ kwenjwo kwa ndemu nĩguo makahota gũkinyanĩria ũrĩmi na maĩ matarĩ na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ riũa. Uga bongenja kuta guku mathigari tama itingienjeka riu gukethagira twina thina mwingi muno wa mai na ona wa irio pia ingi nundu niciomire imwe ukethagira kuria kwa na kavura nikuo andu marakethakethire kidogo. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna.